ati we muna ani muhana otagishika gedareto mwakini. Thank you ani no what when Daudi. That is what we call unconditional love. Daudi kemo kamita poinene drama uli yatire Daudi heteria ani aikide thine wa neta agikora ndo wa bitu ategwa maundu atari aigwa wa respondire atia yugucoke mitapo ino yothe haha tugitiria keke maundu maria waiguire makidore waigwa. It was the first time kumaigwa Daudi rekida kuhingurire ngoro. How was your response to that? Okay, what I told him is I will never judge him na past yake. I will judge him with the things he will do to me. Anne is a great woman to pigia makofi. Kekido ethode keto na itonyi kemuono. Na mutukanio wa subi, sukari, baking powder, mutukena kakalika. Na gwiciria Daudi hario kinyete. Maundu maria uragereire muno thiini wa neta the cyberbullying ura experience re. Maundu maria wiguite na matu maku no kerwo ni andu. Urahanaga ota keki no emoko-ini ma muthondeki. Tondu baratukana kindo ciothe. Imwe cikirarie cigitukanio ni ngira complain ni tondu wa temperature othiugu no rukari. No maundu macio mothe uragereire ri mara ma guthondeka to become the man you are today. You are such a great dad and you are such a great father na nitukwendete. Uko kekino nenda kamono ebere itu ide itivuo nikiunereje kiati Daudi tabaka arare niko airusaku akaigirwo mwakini ugakimanio. Look what you've become today. And without much ado nagetio kena muono kwenda Daudi wa Kristo ukyo tuthomire maandiko maria mandikitwo thiini wa keki ino thiini wa kinema gakeha haiguru na keki ino ni sponsored by Leeds Property Solutions aria ni endia a migunda. Daudi wa Kristo ni ahani katasi ya gututhomera uria yandikitwo hau iguru nigetha nyamutumisha shaki na wanirire. Courtesy of by Leeds Property Solution, Gekenokia Goro Album Launch. Daudi wa Chris, Gekenokia Goro Album Launch. Wow. Thank you. Tupigie Anne makofi mazuri. Daudi, because today is your big day. Tutasemete keki ino kama tumetilie. The total way authority. Niwe mmothete ligai wangu waku. You are the priest of your house, of your family. Tokwenda urangime keki na shugo nini omotheti ani no hoyagira ni itu hiyo kaige. But today is you to pray for the cake. Ni watumire orege muthamaki wa thamaki nituoka haha tondu wewe na hinya na wina hoti ni tukwihokete na nikio tukinyitie haha twahoya uthie na ithuĩ na mbere ona haria tutigitie ni tondu wewe na hinya na hoti na wandu aria othe marugama na ithuĩ na matunyitira muthenya wa umuthi twahoya tu marathime na kirathimo gitari kieha tondu ni tui ubuataga kiugo giaku na we niwe ugaga mundu wothe urutaga ni umurakimaga na ni maruta Ngai witu marathime na ho haha mbere itu hena kindu tungiria twahoya mwathani ukirathime makirio ririkane aria matari na ni Ngai agocwo na Yesu Kristo muhonokia wa ngoro citu. Amen. Wow, really hoya. Thank you Daudi. Muhorere makofi mega. Daudi wa Kristo. Nigetha woeka hiyo kau utinie keki. Omothi tukuruguria album yako Gekenokia Ngoro. Rwimbo ruria mwoigire na Anne. One special thing. Andu matoi uterivera Anne, something unique about you. Kaundu kamwe tukamwanya. Tulivera Anne, andu matari maigua. Takenderere meciria-ini. Wewe leo umetuamulia. Odore ingiuga. Rĩu ũrenda njĩre Anne kana njuge? Njĩre Anne. Ndĩmwĩra ũrĩa ndĩmwĩraga Never told nĩ kũrĩ ciugo nyingĩ cingoro-inĩ iria magakuma
ciĩkagwo na ciĩko na nĩ nĩ njĩkaga gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ na ngũcokerwo ta ciugo o ta icio ndauga haha nakupenda na tondũ ndigwĩtaga nini gwĩtaga nĩ rĩrĩa tũrĩ andũ-inĩ ndigagĩturithia arĩa hihi mataretwo nĩguo njũgua njĩraga ngũgwĩta ũrĩa ngwĩtaga mama nakupenda sweetheart nakupenda nĩngwendete mwendwa wakwa na wĩtĩkĩrĩka morege nĩarangiria ndĩkie arenda njuge ciugo ciria cirĩ rwĩmbo-inĩ na ũndũ ũrĩa nguga ta ciugo ndaugire rwĩmbo-inĩ rũu wanyendire rĩrĩa ona niĩ ndemenete tondũ nĩma tũgĩũka kuoyana nawe nĩ ndakinyĩtwo mũico na nĩ ndaiguĩte ta itakenda mũirĩtu rĩngĩ nĩ ũrĩa ndatihangĩtio ngoro nowe ũkĩoya ithenya rĩu ũgĩtuma ngoro yakwa rĩngĩ ũndũ ũcio ndũwoyaga tarĩ kawaida nĩ njugaga ona ingĩaga niĩ ngũgwĩkĩra mawega Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ agagwĩka wega na nĩ ngũtũũra ngĩrĩtie gũgwĩka wega mũno o ta ũrĩa wanjĩkire tondũ wega wĩragwo ũrehagwo na wega nakupenda sana na ũkoragwo ũgĩkinyũkia wĩtĩage ũmenyage nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũkwendete ciugo cia mũthuri hũrĩra Daudi rohĩrwe na makanyirindu na wĩcio ciĩtĩgwo kuma ngũmĩrĩ mapenzi wewe aya ndikũrĩa mathaa mangĩ nĩ ũndũ wa essence ya time kwenda rĩu mũnyitagĩre kahiũ kau tũkĩrugũria your very album tũgũtiria keki no prophetically atĩ kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere Daudi wa Chris kĩhiko gĩaku kĩgĩe cama ta ũrĩa wĩ thĩinĩ wa keki wĩini waku ũgĩe cama ta ũrĩa wĩ thĩinĩ wa keki keki ĩno yaku ĩna ngathĩ kuma ũmũthĩ ndĩgatuĩke nĩ launch ya kawaida but kũgĩe na shift kũgĩe na dimension ĩngĩ Ngai agũtware level ĩngĩ na kĩrathi kĩngĩ to the glory of your name mũtũrĩre waku ũthakare ta ũrĩa keki ĩno ĩhana na rĩu Daudi together with nitendrai kahiũ kau tũgĩkũngũĩra kĩheo gĩkĩ and even as we're celebrating the goodness of the Lord ani kwenda nyite homeo urumie muthuri waku keki ĩyo ndũkamũrumia o kũmũrumia no nyende o kũmũrumie tondũ wĩ mũtumia wake nĩ tondũ wĩ ũteithio wĩ gĩtugĩ thĩinĩ wa wĩini wake menye ndĩmwarĩrie ciugo cia kĩrathimo tu nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere kũina na gũtungatĩra Ngai